nyara mai jeni alairo nyando ya topia nyangara jeni alairo nyango ora bongo kati ombo kati nyando Mabujango jeni yo chikama kati na dikoina rege bisobu gakora ryo kwenda ngwita ndio ndio aterere ndauga dikoina ndio ndikigatu makura dikoina ni rwimbo ruru tainaga 1980s abotige abe dige kindu ya nyuko ya horo 1980 ginya 83 hau jeni yo cheng nyara ero nyando tikawa nene drama ogo kugadia oneguri ija ndauga ndikoroira ni ngwekeretie gugwita ndecira ni ngaigua ndo ndikire muini na music yo kuiguaga aridi mukauka urakio ndaririkana atiriri nguririkanaga witho wakwa withi wa 1980s riu nyimbo icio na ingĩ ciĩna gũna ya DK rĩ DK wa Maria Kamau wa Maria ta ruriko wa DK nokora kũbundithia kĩndũ toĩ oye getagwo kumbu oye kanini onyeteire na ngore kũgũrĩ rĩu icio tũinaga tene rĩu ici cia kĩnjaruo rĩ turamenya nĩ kĩkĩra uguo kana nĩ kwĩruma kana nĩ kũrumwo no nĩ enjoy na enjoy gita no twara gita rĩu ndaciri atĩrĩrĩ ngwendaga kwĩririkania nĩgetha pukuce uce rĩu ndaciri atĩrĩrĩ rĩu na ndatwĩkire mũbicobu rĩ nyimbo rukaga na ngori no nĩ ngĩgu na njoke nyine rĩu njoke nyine kuria atĩrĩrĩ gucokia thutha kidogo wanjira horo wa 1980s ũgĩthikĩrĩria DK Rugwĩti na nĩ mũjaru ũcio kũinaga kana nĩ mũgĩthika etagwo nĩ kũririkana nĩ mũjaruo kotari mũkũrino hĩndĩ ate kotari mũkũrino hĩndĩ ĩyo tigane harĩa hanini rũĩ nĩ gĩa kũgũtha gĩkĩ ndinauma na kĩonda ya mami gĩkĩ kĩrangorire Nairobi na kĩhonoko na ti kĩonda ũngĩte gwetha nĩ ndokĩte gwetha mbia mani Nairobi nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre ũrugarĩ wa mũtũrĩre gĩgũcoka kiume na kũgĩkĩ rĩu gĩkĩ rĩ karũgaro kau nĩ karitũ hutia tu niĩ rĩ ngwĩra nĩ karitũ nĩ ona njĩra hutia o hanini ndekire ũguo ĩ mũtũrĩre nĩ waritũha gĩcagi ngĩũka Nairobi Macako uga Macako rĩ kwa bathi no ametengũra Machakos Country Bus Station University yes you know a university nĩ kũrĩ so many programs careers icio ciothe nĩ mũragĩcimenya the courses icio ũragweta course nĩ kĩra mũndũ athomagĩra ona icio rĩu courses icio na subject ona icio rĩu rĩngĩ gĩthomera kothi ndoka etagwo hawking without a valid license no niĩ ndioĩ valid license niĩ ndoĩ hawking ndanyitwo nĩ borithi nĩho ndathire gũthitangwo niĩ ndarĩ na mahĩtia marĩkũ kwendia mĩthiguiti nganyitwo atĩ ndĩrendia mĩthiguiti na tropical igoti-inĩ ngĩigua mande jaji wa cira Mwangi wa Rukami ngiwa yes sir ngĩrwo unastakiwa kwamba mnamo tarehe fulani kuuza bila leseni ora akiwa na gĩthomo hawking without valid license valid license nĩ njũndũ nĩ njũyagĩrwo kũ wekora thĩna-inĩ rĩu matiribũ-inĩ rĩu guo nĩguo ndagĩũkire rĩu ũhoro ũcio warehethera ngĩtuĩka makanga mũndũ acenjagia kothi wa kothi ĩmwe acenjia kothi rĩu hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ ndihikanĩtie rĩu my brother nĩ arĩ na kĩnanda kĩrĩa gĩa gũthiũrũrũka ũguo gĩa thani rĩu icio rĩ Anjeni Ochieng nyara ĩrũ nyando tikaoa nyabane wachopo kunya
na kariki no ona ina gona iguaga ndu icio ni nyingi muno cia Rugweti cia DK cia Kamaru ni nyingi muno ati sinyorita muda wakwa ni ngwendete sinyorita na chake jamba ona ngokore share mirwa kwa jakero riu icio ciothe na kumfu na muda wakwa mimoi ni ogwathiri ate riu icio riu ndaciguaga ikeinwo ni acio metwe gwa Kamaru riu icio cia kinjeru riu ndarwendete muno na riri dada Mwajuma ndore menya uri ukara ruo riu rwagurukitia ndainogua handu gwitagwo Mbugi ino murathie riu mureta Mugithi ni ndiagithire gwitakire Mugithi turathie Mbugi etagwo Mbugi riu ni kundu kwina ndasi daina dada Mwajuma rudi nyumbani gita ijo Leu wadada ri mwathani arokigocho hau kicho tukwaria muno kicho tigire hau no anyway kwari withiini wako na no nyende kwariria aciari atiriri ona turi ahonoku ithuĩ ri ciana itihonokete ta ithuĩ uguo ni kuri na kihoto mwana ucio ona ukimukuchaga omwonererie no rukamukume umwonererie ndu andungu mekaga uguo marauga ni turaina ndasi ri na ugi urahetwo ni mwathani ndikathomo ndikagite kau kana ndethomithirie ri dance ni githungu uguo ni kuinia mwiri no go sing ngai ni aroageire kaniro igatweka njeru kurerio wa na ndone kirima I'm singing that is singing no nyinie mwiri riu andu matuire kuinia mwiri ni ndasi so riu no nginya urute mwana uyu atiriri urimureithie twari naguo hindi tiguo twiraguo muthi na hinda riri atirio riri riu mwana uyu mukanie na njira ya umenyereri no kumuruta nigetha amenye niki kiu arathi no akiuka ataumako aturairako tuwega aciari riu koguo nyembo icio ndagicinaga hindi iyo riu ngiarĩria ciana ciakwa ndĩciĩraga tũinaga ici hĩndĩ ĩyo na ithuĩ ona twathiĩ mandaci macio tũtiuma na waganu makuo tũgũthiaga tu no wĩthĩ no wĩthĩ no wĩthĩ rĩu nĩũrenda kũrũga harĩa nĩũrenda kuona mũturo ũrĩa ũracama atĩa thabutha ya ndengũ ĩcamaga atĩa thabutha ya makabici ĩcamaga atĩa tondũ waigua samsa nĩ ya nyama ũkagũra nyama samsa boga rehe ĩmwe samsa ndengu ni njokoye ngi riu aikwira atiriri nigetha ngurute tondu ni ndagerire kuo ri aikwira waigua thabutha ni ciagwetwo ri kiu kihithe na ndwiri tigana nayo no ndikigukuma riu twakine go ningiendete mino music tondu kende music riu twakinya ngita-ini nikio riu rwakuoya uguo niguo ruturaga oga niretwo Jane rwetagwo atĩ rwĩmbo Jane Ochieng ni rwakuoya bidi njoke riu tondu ndageria gũgwĩta ndĩ kũrĩa ngai gũkuonaga kegũthakia nyuma roho-inĩ wa kĩũndũ kĩu rĩu nginya maitho na mwĩrĩ ciuma kũu akorirwo maiguaga atĩrĩrĩ roho na mwĩrĩ ndĩ wa Jesu riu ona ngirota uru no nginya acokere roho-inĩ kana uma mwĩrĩ nĩ kũhũna kana ti kũhũna kana nĩ Ngai ũkwaragia kana nĩ Ngai waria rĩu kũrirwo ũtangĩũranwo nacio ndũngĩũranwo na roho na ũranwo na mwĩrĩ tondũ kũrĩ maũndũ mokaga itoguo rauga iroto-inĩ no ũcemanie na kĩroto nĩ ũndũ ũrĩa wĩciragia no ũcemanie na kĩroto nĩ ũndũ wa plans ciaku na no ũcemanie na kĩroto ya gũkũ-disappoint na Ngai no akwarĩrie kĩroto-inĩ riu ti iroto ciothe cia ngoma na ti ciothe cia Ngai riu warota tiko nie magete nie ndotire nyoka ciuma 8 igũikũrũka gũu igĩthiaga nie ndĩrona ndĩ mũroge no kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩa na ũgĩ ta nyamũ yathĩ so riu ti maũndũ mothe ngoma otherwise kĩrĩ mwega ndakena nĩ gũkuona na ndakena mũno wanjĩrĩ wĩtagwo atĩa njĩtagwo Kisi wa Mũthoni Kisi wa
Wa Muthoni. Rĩu marĩtwa maya manyu ma Gen Z nĩ emergency. Rĩu gũkici-rĩ. Hau he kĩndũ. Ndikane gĩthũngũ kĩrandehera thĩna. Kiss wa Muthoni. Wa Muthoni. Yani njĩtĩkĩria njũrie tondũ kĩrimũ nĩ kũnjũria itakũrĩtie. Kenya be ngũrie. Tondũ mũndũ mũngĩ endaga kũmenya. Kiss wa Muthoni kwa ũkicaga Muthoni. Ndĩ no kũria. Tondũ niĩ ndarutĩtwo atĩrĩrĩ. Kiss nĩ K na I na double S. Kiss no kiss your friend. Ona rĩu ndakĩũria atĩrĩrĩ Kiss wa Muthoni. Yani ũkicaga Muthoni. Oh, nĩ K-I-S-H. Oh, kiss. Kiss. Oh, nĩ rũrĩmĩ nĩ kĩng'uru. Yakwa kĩũria kĩng'uru. Nĩ kĩng'uru. Oh, Kiss wa Muthoni. Kiss wa Muthoni. Oh, okay. Ngũria atĩrĩrĩ. Baba wa Saũlũ mama ndĩkoini. Te baba wa Saũlũ. Etagwo atĩa? Eka atĩa? Etagwo atĩa? Kaza ngĩũka mũthenya ũcio ũndũ ũngĩ. Aca. Ndiraria. Ũmũthĩ tuma generation kuma kũina. Nĩ ũrĩoka nĩ ũrĩngora. Nĩ waigua mwĩroreri nĩ tũrĩũka nĩ atũhe kĩrĩko. Tune njũng'wa na mandĩko nĩgetha rĩrĩ ngũhumbũrĩrie na ngũthomere. Na ũthomere. Na ũndarĩrie na nginya mwĩroreri. Niĩ ndiendete. Niĩ andũ arĩa manjũĩ. Niĩ ndĩrakwaria bambo. Ona kana nĩ horo wa ma. Nyeraga atĩrĩrĩ. Ndũkanjĩkĩre ciugo kanua ndũkanguithie mwatũ na njũkĩ. Hakiri ũguo ĩkĩ ngwĩre no wandirikania. Mũthuri ũmwe agĩthiĩ ndũnyũ. Akĩinũka-rĩ. Mũrũthi-rĩ no ngarĩ-rĩ ĩkĩmũrũgĩrĩra. Kĩmĩnyita moko ũguo. Rĩu ndĩranina nĩyo ĩgũkaga ũguo. Kĩmĩnyita kĩmĩaramia ũguo. Rĩu ndĩngĩmũrũma. Ndena roho wa mũndũ ĩmũkunye. Rĩu mang'ang'anaga ũguo nĩtũng'ang'ane. Mang'ang'anaga ũguo. Mũndũ ũngĩ-rĩ rĩu nĩ mũtitũ agĩũka. Akĩra nĩa ndũĩ kwĩna andũ makĩma. O kanitha wa Njũgũna nyitithia thenge ĩno njethe mũhĩndo. Akĩnyita moko ma tondũ arenda kũũra. Akĩnyita rĩu nduĩke ithe wa Muthoni. Ithe wa Muthoni Kiss. Akĩnyita. Akĩmwĩkĩra ngwethera mũhĩndo amwĩrire onawe. Agĩkuithio. Akĩnyitithio ngarĩ atĩ nĩ thenge. Rĩu we nawe ndũkanguithie thenge. Ndũkanguithie ngarĩ kwendete nĩ thenge. Ndũkanguithie thenge. Rĩu tũke twaranĩrie atĩrĩrĩ. Maũndũ maya mothe-rĩ meha. Nĩguo. Na mangĩ maingĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa Saũlũ ndũkariganĩrwo nĩwe ũgatuĩka topic ya mbere. Nĩgetha nguoya maandĩko maya maumĩte nĩgetha tũkũmenya haha hanini. Kũmenya history ya mũndũ ũyũ. Thĩrĩ ũhoro wa Saũlũ. Kũmenya history yake. Aciarirwo atĩa, okire atĩa, aikarire gĩtĩ atĩa. Ngũgĩkũhe. Gothe. Ĩni. Kaingĩ enda kwaga gũkũhe rũgano. Mwĩroreri hau ũguo comment section rĩ tandĩka ũkwenda Bishop ona kĩũria kĩngĩ atuhe karũgano kau rĩ na nĩ atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda arĩrĩrie. Bishop niĩ nĩ kwagĩte mũno ndiũ kũrĩa worĩire rĩu rĩ na gũkũ niĩ no kũhĩtũka ngũhĩtũkaga na ndigũkũmenya ndigũkuonaga tondũ nyuma roho-inĩ na mwĩrĩ-inĩ mangĩ niĩ ndakuona ndakũmenya njogu ndĩkungaga ona ĩrĩa haraimwo nĩ amenyaga ĩno nĩ njogu na tũiga a decorated donkey is a donkey still. Ona ũngĩmĩrora no donkey ũmĩmena rwere nĩ donkey ũmwe na mũtero donkey rĩu niĩ nani noguo hana rĩu rĩ ndauma Coro rĩ ndakĩritaya Coro rĩ ndaritaya Coro nĩ gwa thirikari rĩ maguta nĩ makĩritayaga ngĩthiĩ gũkena FM Thursday thaa ĩmwe nginya thaa cigana every Thursday kuma thaa ĩmwe nginya thaa inya tũkoragwo na Njoki wa Mbũrũ na Kajim every Thursday rĩu nĩkuo ndorĩire nĩkuo koragwo ndiramenyaga rĩu nĩthikagĩrĩria ndĩna ihinda rĩaguo wauga nĩ every Thursday mwĩroreri Thursday ya kiumia gĩothe thaa ĩmwe nginya thaa inya kwarahũka na Njoki wa Mbũrũ na Kajim na Warũkemi rĩu nĩkuo tũrakĩrutanĩra kĩrĩra nĩguo na rĩu tiga Thursday nĩngũikara thĩ ũguo ndĩcirie mũthenya ũngĩ ngũhũrĩre ngũrie kana no onekage mũthenya ũcio tondũ niĩ nĩngeraga nĩ ũrĩa ugaga nĩ ũrĩa waragia na nĩ njũĩ tondũ ndirĩ mũgũrũki gũtingĩaga ona kwanyu gũtirĩ maya magũrũka aca gũtirĩ na nĩmakĩndũkia wakorwo nĩguo rĩ ona twarana na nĩ gũtukania magega-inĩ so nĩ njũĩ onake mwĩroreri hau gatingĩa mwĩrori ũmwe kana erĩ mangĩkenio nĩ ũrĩa ugaga so niĩ ndakena mũno nĩ gũcemania nawe ona ndirĩ ndakũgeithia na niĩ ndũngĩgeithia ngũrekereria ũguo moko maya marogĩa na kĩrĩa o wĩriragĩria njoke ngũtũme kũrĩ rĩrĩ he mũkũrinũ haha mwanake ũngĩ wĩtagwo etagwo Josbas Masianga
Simos eta kwate ekaga atia oyo oyaga ma video mangĩ ũguo etagwo ga Simoso eta kwate we ndũngĩririkana eta kwate eta kwate tutiraga nake ĩni etagwo icio ti ma video yaga we ekaga atiriri akoragwo ma event ine no niendete kuoya to video tuko event etagwo main maundu make main ri ni DJ atari wendera uga DJ yocio etagwo Sesmo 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 DJ Sesmo ni ndimwe DJ yoguo kemwana kĩrĩ gatonga kĩo gĩakĩo ni nyendete mũndũ ri kĩo na mũndũ ri kĩo ni atongaga kĩa gũthomera ngĩrĩkia tondu ni ũhũngira mahũri wena ndui nũranengera ndui ambe otiga ndongĩaga kĩo kĩa kaikiwa atirĩrĩ moko marĩ kĩo marehaga ũtonga mũciĩ naguo kũregeru gũtũragia mũndũ nokia ũkĩa nĩ thĩna ona ndiraria rĩngĩ asa nĩ ũgĩatarĩria hau ha kũregera guoko kũregera ndiraria hau tu ona hau ndikwaria o hau tu kũregeria nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩruta wĩra ono kĩa homo gwero ũcimbe haha nyeki-inĩ ĩno ithaa rĩmwe kuoya ithaa rĩmwe kũgũithia ũgũcimba nginya ha kũregeria no kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ thomeire engineering wĩra wa moko ndingĩhutia nĩ guoko kũregeru gũtirĩ mũrĩ ũtainagia rũthĩa amba ũrute ũcio woneka wetereire ũcio ũngĩ wathomeire no waikara wetereire ũcio ũrĩrĩ nĩ kuoya icembe ithaa na kũgũithia ithaa ndũngĩtonga rĩu moko mekĩo marehaga ũtonga na guoko kũregeru kũrehaga gũtũragia mũndũ na ũkĩa rĩu mwanake ũcio ndagũtũma ũthiĩ ũmwĩre ũũ kĩo kĩranyonagia nakĩo ndĩmuonaga kũrĩa kũrinũ ona tonyanire na kũrinũ guo nginya garigwo kaikamaraga garĩ gĩthitũ tondũ ti athuri nĩ makendire ti aũ nĩ makendire ti aini nĩ makendire ti yuthi sande akoragwo guo kamũrata ka yuthi mũno nĩ kamathakagĩra nyĩmbo wega na nĩ mũhanaine mũhanaine ona ĩno ndũgoka noko ndigũkũririkanaga gũkuona rĩu thaa ici rĩ nĩ ngũiguaga kĩrĩa tũtarĩ tweka nĩ gũcemania wega nawe uma na gũkũ na nĩ gũkũ rĩ gũkũ gwĩtagwo Juja Farm ĩrĩa nĩ kĩrĩma mbogo ĩrĩa kĩrĩma mbogo rĩu njikaraga haha karĩera karĩa kauma kĩrĩma mbogo kũrĩ no ũkanguonia mani nona kĩrĩma mbogo kĩrĩa rĩu rũhuho rũuma harĩa rũgoka ũguo rũkangora gũkũ ngathingira rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ rũkaga na ũhoro ĩni ũhoro mwerũ no ta ũrĩa ũtangĩmenya rũhuho rumaga Julai rũrete February ũguo nĩguo ũtangĩmenya kĩrathimo gĩaku ona kĩa mũndũ gĩkĩha rĩu rĩ mũtirĩgĩoka gũkũ ukamũrehere nĩ ngwetha Sesmo nĩ ngũmwetha ũcio atĩ ũnjĩrĩtagwo etagwo DJ Sesmo nĩ magĩko nĩ wandehera thĩna thayũ wa Ngai thengiũ mũno ndakena mũtungatĩri na ngwenda ũtanathiĩ ũririkanie nĩ ndĩ channel ĩtagwo Kish Media rĩu ngwendaga ũririkanie mwĩroreri wa Kish Media kũrĩa wonekaga na ũmũhe namba yaku ya thimũ thengio mwĩroreri witũ wa Kish Media ndũkiona ihenya no kenya pecheke practice Kish Media yes we mwĩroreri witũ wa Kish Media yes takwelcome mwanake ũyũ auma mĩhĩtũkĩre anyona akiuga ingĩre kwa mũthuri na ndagĩkĩaga kiugo kĩa mũthuri na toguo arakĩnjĩra ngoragwo thĩinĩ wa Gũkena FM every Thursday thaa ĩmwe nginya thaa 4 na Kish Media ĩyo nĩo matũmenyithagia maũndũ maingĩ na marĩa makoretwo kuo ingĩgũthaitha nawe rũciũ no ũgaciara kĩmwana ta gĩkĩ na no ũgakorwo hana tani nĩ wega kũnyitagĩrĩra andũ taya ona ngĩahura nĩ rũhuho rwa gũkũ akĩrĩma mbogo rĩu ngoma cia ikamba-inĩ ndĩcihoragĩria haha ndĩcihoragĩria andũ a Nairobi mũgakĩhoyagĩra mũkanyitĩrĩra mwanake ta ũyũ tondũ kĩheo kiumanĩte na Ngai gĩteithagia andũ othe gĩtigunaga o mwene kĩo nĩ maandĩko ndathoma namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 332398 0722 332398 Murio ũrotonga. Thank you so much. Yes. Thengio muno we mwiroreri wa Kish Media na nguhoyaga na gitio aikorwo werora video na nduri ra subscribe gwitikira gu subscribe na gu turn on notification nigetha ria turikiraga video ugakorwo wa mbere kumirora o nginya hindi iyo ingi bye bye tunawapenda sana.